Umetokana ni sani hii
Baada ya kaburi sasa vile tukisema mkutano wa makanisa Presbyterian inaanza kwanza, kishaanza Catholic nao wataifuata, sawa sawa, ili ibada itaweza kukamilika. Tuimbe wimbo mmoja tukijiandaa, wotieka muratata Yesu wotire onawe
kufanya hiyo ibada. Leo kuwa na tengai ni wote nionewega ayukie roho wa mwana wito wiretu wito our sister Naomi Wangoi Wangoro netokoiga mwere wake ya kanisa teri oshoke teri oshoke naruko oshoke na nikuelekereire homa rĩrĩa Mwathani Jesũ agacoka Naomi nĩakariũka na agĩe na muoyo wa tene na tene. Amen. Na tuombe wale wako na familia, tafadhali ukaweza kukua, ukaweza kuomba. Tuombe sasa. Kaide wito mutuma watumire muruko mwono pia wito Yesu Kristo woke amulikuile njira ya gutonya muoyo wa tene na tene. Nitwagucokeria ngatho tukenete homa ũndũ wa ũrĩa arĩire hinya wage kuona ũndũ wa gũkua gwake, na ningĩ akĩriũka ena riri akĩhingũrĩra andũ othe cia ũthamaki wa igũrũ. Tuongerere wĩtĩkio tumenye wega atĩ tondũ wa Jesũ Kristo egũtũũra muoyo ona ithuĩ no tũgatũũra, na ningĩ atĩ gĩkuũ ona kana indo iria iho rĩu igoka thutha rĩrĩ gũtirĩ gĩgatũtigithũkania na wendani waku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani Ngai we ũtangĩgarũrũka tondũ nĩwe Mwathani wa arĩa me muoyo na wa arĩa makuĩte. Nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wa kũririkana andũ aku othe arĩa moimĩte gũkũ thĩ makwĩhokete wega na magwĩtigĩrĩte, na makĩria ũndũ wa ndungata yaku Naomi Wangoi Wangoro ũrĩa wamũkĩrĩte atũũranie nawe tene na tene, na tondũ nĩ kwenda gwaku atĩrĩire gũkũ thĩ. Twagũcokeria ngatho tondũ ndagacoka kuona mũrimũ kana kĩeha, ningĩ nĩahĩtũkĩte gĩkuũ agatonya ũhurũko-inĩ ũrĩa ũthondekeire ciana ciaku ciothe iria ũhũrĩte nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ tha nyingĩ, twagũthaitha ũrore na tha ciaku na wendani waku ndungata ciaku iria ina kĩeha tondũ wa gwĩtwo mwana witũ. Ũmahe hinya na gĩkeno iria ciokire na Jesũ Kristo, na ũmagirie maithori mao, wongerere wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro nĩkũmerĩgĩrĩire Jesũ Kristo ũrĩa watoririe gĩkuũ na agĩtooria kwa ngoma hĩndĩ ĩrĩa ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na meterere makirĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa makonana rĩngĩ na arata ao arĩa mamathiĩte mbere. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai ithe witũ ũtangĩtĩkĩra maroho ma ciana ciaku maiganwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, tũririkanie wega ithuothe atĩ muoyo witũ nĩ mũkuhĩ na gũtirĩ ũĩ rĩrĩa agetũrũgame mbere yaku. Nĩtũkwĩrira mehia maitũ mothe, tũgagũthaitha atĩ ũtuohere na ũtũtherie, nĩguo tũikarage twĩhũgĩte na twathĩkage nawe matukũ mothe marĩa tũgũtũũra gũkũ thĩ, na twarĩkia wĩra witũ ũrĩa watwĩtĩire. Wĩtĩkĩre tume thĩ ĩno tũtarĩ na mĩcuko na twĩna ngwatanĩro na kanitha waku, na tũiganĩtie wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro harĩ we Ngai witũ, nĩguo tũgatonya ũthamaki-inĩ waku ũrĩa ũtagathira, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ũrĩa watũrutĩra tũkahoya tũkoiga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, wendo waku ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ ũtũrĩre gũkũ ũthĩ cia gũtũigana na ũtũre mehia maitũ ũrĩa twagakũhe na ndũgatũtware magigi no gũtũkĩrĩria nĩ ũndũ wa ũthamaki waku.
Mwathani kumanengere
Ahí